Arutwo, arutani na aciari makoretwo metereire uge wa thirikari wigie kuhingurwo kwa macukuru, na riboti ya kamiti ya mwanya iria yathondekirwo guthurima uhotekeku wa macukuru kuhingurwo niyo iretereirwo kuheana kamweneni. No kuringana na Minista wa Githomo Professor George Magoha, riboti cia ugima wa mwiri nicio ciagiriirwo ni kumateithiriria gutua itua ria kana arutwo ni megucoka cukuru. If it means that they have to come back to school early in the year, to start the year all over again, so be it. What do you want to do about it? Would you rather allow about 20,000 to die so that you open earlier? Let us agree that a child who is alive and well at home is better than one who attempted to do the exam and died there. Magoha akiuga arutwo no mathie na mbere na guthoma mari mucii kuona kuu ni kwa magitiretwo wega na kurumirira karenda ya githomo ti gwa bata ihinda-ini riri. Let us not take our children as a burden. So as the children remain at home, don't say they are not learning. They should be learning from their parents. And you don't just, learning does not mean learning mathematics. There's so much to learn in life. And it should start with the family. Kamiti ino ya mwanya iramukiririe mawoni kuma kuri anyiti itemi 3,000 na umwe wa maundu maria marendekithia ni igeranio cia KCPE na KCSE ciekwo mwaka ukite, no kuringana na Magoha kwa ihinda riri gutiri undu kinyaniirio. The ministry wishes to state categorically that all decisions will be made by giving priority to the health and safety of learners and teachers of schools thereof. Ciĩgiĩ macukuru ma andũ kĩũmbe, Magoha augite ona gũtuĩka nĩ mandĩkĩte namba nene ya arutani, thirikari ndĩngĩingĩrĩra ũiguithanio wao na aciari. Go and negotiate with them and agree, because there is less money in circulation. Make sure that you continue to pay for the services you are getting from them, so that they can keep the teachers in their positions. It will help the government manage better. Mabũrũri mamwe macũngĩrĩirwo nĩ kũhinga cukuru imwe o rĩngĩ thutha wao kũhingũra nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa riboti cia mũrimũ wa COVID-19 macukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.